Ngai nĩ akenagio nĩ ngatho ona ũngĩruta ngatho ciaku uteka tho ciaku no ndurenda gwĩkĩrwo Ngai nĩ ekaga. Mathani arogocwo undu to rĩrĩa ndekĩrwo ndu ngoka gũcokia ngatho no nginya ũngĩruta ngatho ciaku wetereire undu gwĩkĩrwo Ngai nĩ ekaga. Nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko nĩ nyonete atĩ ndeto cia gũcokia ngatho nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Mathani arogocwo ithuĩ twendaga kuhoya lakini Baba anastahili shukrani na ni asante sana sababu ya kurudisha shukrani, naye Baba akiwa juu mbinguni atashukua shukrani zenu na atatubarikia, atabariki familia, atabariki kanisa popote Njeru hudumae. Mungu atawabariki wote wameshikilia wale manjitereire undu ucio. Ngai witu aromarathima aromeka wega. Ngai witu thiini wa maandiko ma Ndari 6:22 tathomera hanini. Ndari 6:22 ni hari na irathimo iria Jehova erire Musa. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩcio ici. Ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩcio ici. Jehova arokũrathima na ũkũmenyagĩrĩre. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotuma ũthiũ wanyu wake Ngai ũmwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩe na thayũ. Ũguo marĩgwetagĩra ciana cia Isiraeli na rĩtwa rĩa Ngai. Na ndĩcirathimaga. Ũguo nĩguo ndamũgwetera rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nake Ngai nĩ arĩmũrathimaga. Inyuothe mũnyitĩrĩire famĩlĩ ya Njeru na mũkamũnyitĩra na indo cianyu. Jehova aromũrathima. Amen. Barikiweni sana. Amen. Tupigie mama makofi mazuri. Waigua kuma na ikuru ucio Mūtumia araire agĩũka aiguĩte twana twake nĩ tũreka atĩa tũracoka. Thengio mũno no geithanie kũrĩa Njoro nĩ tũmwendete mũno na no tũgũka na Ngai nĩ akũheire mũirĩtu mwega mũno ũyũ ndwa mbere nĩ mũhoi mũno. Nĩ twaikaranire nao ngaiguaga ũtukũ akanjĩra ndĩranyita ndeo ngũmĩhoera. Ni rugano rwake nĩngakũhe we horera reke ũhone biũ. Nĩngakũhe rugano rwa mũtumia waku nĩgetha ũmenye we ti mũtumia wĩ nake nĩ kĩheo. Niĩ ndĩrakwĩra niĩ rita rĩa mbere kũigua mũndũ akĩnjĩra Karangũ arathiĩ ta thaa cigana nĩwona hau ngũkorwo ho mathaa merĩ mbere ngathiĩ ngamũtwara na nĩ thaa 9 cia ũtukũ tondũ nĩ akũingagĩra thaa 11 agaturia maru hau akanyita ndeo akamĩhoera. No ciugo iria ciangenirie mũno harĩ maũndũ macio mothe augire atĩrĩrĩ rĩu ngwĩrĩre haha niĩ nĩ njũĩ rumu ĩrĩa ũraingĩra kũrĩ manaingĩra makaga kuma no ũcio ti mũthuri wakwa waingĩrire akĩaga kuma wakwa araingĩra na eke atĩa. Rĩu niĩ Njeru ũngĩkona hete mũtumia waku gĩtĩo ũkamenyaga nĩ ndaiguire ũrĩa ahoyagĩra mũthuri wake na Ngai arogũtũria mũno. Na hĩndĩ ĩmwe tondũ bishop nĩ wega njugĩre haha nake rĩu nĩ anjĩraga atĩ nĩ akoragwo na thĩna wa gĩthũri ũyũ. Rĩu nani ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu nani ndĩrenda ndagĩtarĩ ũcio kahinda we umĩte ICU rĩ ndĩrenda nawe ũrorwo. Rĩu nani tondũ ũyũ uma ICU ũyũ nĩwe wathire kũmũraria rĩ rĩu nani ũtukũ ũcio ndararire ngĩhoya nderaga Ngai atĩrĩrĩ Mwathani gĩthũri kĩu rĩ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa mũtumia ũcio ararutire rĩa kũra arakĩhoera mũthuri wake. Rĩu nani Ngai ndakũhoya atĩrĩrĩ onawe mwehererie thĩna ũcio wa gĩthũri. Rĩu ndĩroka ngĩmoragia na nĩ ndamũria maita merĩ na mũtinamenya nĩkĩ kĩratũma ndĩmũrie ũguo. Ndagĩtarĩ augire atĩa akanjĩra ndagĩtarĩ augire gĩthũri nĩ gĩtheru. Ndamenya mahoya makwa Mwathani nĩ akire atĩa tondũ no nginya Ngai angĩrakũiguĩrĩire tha tondũ wa wendo ũrĩa ũronirie mũthuri waku. Na thabarĩ ĩno tondũ no nene Ngai arokũhe ũtugi mũingĩ tondũ tugaga ng'endo ici ti cia tũhũ no nĩ wahotana. Ũngĩaga kũhotana hatirĩ ũndũ wĩkĩte bata nĩ ũhotane. We wahotana ũmenye nĩ ũkarĩhwo no ũngĩnogera gatagati gũtirĩ na kĩ
na mushara na tondu ngoragia uguo nigetha mam oke na ni acererwo riu munjitikirie na gitio Njuguna kai mogire gukua niki maoi ngari iria iguteng'era njokerie muthuri uria ngatho tuuka urai muthuri uroheru wega Tega ndamucokerie ngatho muthuri wetagwo Njuguna na akoragwo na clinic haha areheta gwote seasons muthuri uyu niwe watigireire Njeru ni ona thibitari iria guthondekerwo ni acemania na ndagitari uria ui thina wake na niwe watigireire ati uhoro wa visa na uhoro wa tickets ciothe niwe wethire na gutiri handu turahingicekire ona hamwe kana turaronire thina gutiri handu marahingicekire tuge Ngai wa moyo akorathime Njuguna no thina mbere na guteithia andu tondu ndiramenya ni andu ingi muno mena mathina Bishop tondu nitugwikara thi nawe tondu thimu-ini ino yakwa na ndikonia Njeru ndikamba kumuonia ningakuonia kinyamu kiria kiarutirwo nda-ini ya Njeru ningakuonia tu nukamenya ati iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu oguo Njuguna Ngai arokurathima muno ngwenda ugeithanie tu ndagika imwe muthenya wa Thanksgiving ni tukaria na tutiekete Thanksgiving ni tugeta andu othe mamenye ati Ngai witu ni akeire Njeru itiguo no turenda Njeru ambe inuke ambe anyue ndawa athii na mbere na guthondekwo ni turamenya kuria ndagitari aria eritwo arionaga guku ni aguthii na mbere na kumuona nginya hone biu riu tuthie tuge kiwanja-ini tukere Ngai ni utwikite wega kana tiguo Mwathani agocwo ni njitagwo Njuguna na tugika mibango yo ya naihenya mundu agikoe na gathina o gothe na nigenete niwe gukorwo ucokete wi mwega na ugakiagira kiu nikio gikeno gitu thank you muno thank you so much oguo ni ndire na undu ungi charity Ngai akurathime na aria othe maraikaraga na twana acio ni njui matina hota guka me guku mangieko mangi no waganwo muno uka no waganwo muno ngari-ini ria nyuma ndu ni wega muno kaigua rugano rwa mundu rukiheanwo mona kana gaka marauga nuona uria kana gakwa kanorete ukamenya kana kau ni karaheagwo irio ki wega mundu ri ukoretwo na twana tu ni sister eno ya Njeru mutimuhure ruhiru wega no wagathiririo muno kuma muthenya uria twaumire guku December mundu ahingire nyumba yake agithii kuraraga kwa Njeru nigetha arorage twana rwe na moko na iguru muge Ngai amurihe akihinga mawira make nigetha arorage twana tutu Ngai arokurathima muno kigaithanie tu ndaike Bwana asifiwe njitagwo Magi na ndi muhonoku Kristo ni murata wakwa Ngai amurathime ni gutunyitirira no ngiaga kuga Kristo ni murata waku ni no ngurutire uira njuge ucio Kristo ni murata wake okay thank you so much tugatiri ni ndikwenda tukirie hau Ngai witu aromurathima riria wanyonirie kuhoya kenire ndamenya kurehe bata wakwa kurire iguru ni kuri Ngai waga mundu tituguturagia andu tituguturagia andu Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Biblia husema ya kwamba usidanganyike. Kile ambacho huwa unapanda kuna wakati wa kuvuna. Bwana ape sifa. Wakati ndugu yetu alikuwa anaiba hiyo wimbo alikuwa anapanda. Aliyoutunga alipanda. Bwana ape sifa. Na sasa wakati wa kuvuna umefika. Kahinda gake ga kugetha ni karakinyire ahandire na rwimbo titito gutuguragia andu Bwana ape sifa so Mungu awabariki sana na mimi nataka tuinue mikono yetu tupigie Karango Moraya makofi mazuri Amen si ukuja hapa tukupigia makofi uone vyenye wanakupigia makofi tumuhuria irohero wega Bwana ape sifa.
kwa huo muda wote ambao amekuwa na Njeru pale India, akawacha mambo yake, akajitolea, akasimama na yeye. Bwana apewe sifa. Ona nginya hindi yo kwari na twambĩrĩirie rĩrĩa mamenyire nĩ arwara kuma hindi ĩyo, agĩtwarana nake, akĩrũgama nake. Tũmũhũrĩre irũhĩ rwega. Ihoya rĩrĩa tũngĩhoya nĩ ndũkarware, tondũ nĩ ũmanyitĩrĩire, nĩ ũrĩhĩte thogora. Koguo we na mũrimũ nĩ mwaumano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na tondu ario haha na okay, ni sawa. Aciari ni makinya rĩu kuga no mageithanie. Gucokeria kidogo nigetha matugeithie aciari a Njeru. Tucoke nigetha twite Bishop turikiririe. Asante sana.